Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor Alan Macharia, ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mũrata wakwa. Nĩ rĩngĩ haha na program ya Kuda Tũmaĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ kana kiumia gĩkĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa kũheana, ũhoro wa giving, ũhoro wa giving. Na nĩyo ngwenda gũthiĩ na mbere nayo, tũratiriha kana tũrarĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kwaria ũhoro wa wĩheani. Ngoretwo ngĩmũthaitha na ngĩmũringĩrĩria mwĩtĩkĩre tutuĩke aheani, ĩtĩkĩrai tutuĩke aheani, ĩtĩkĩrai tutuĩke andũ arĩa maita marĩa maingĩ tũtambũrũkagia moko maitũ tũkĩheana no ti tũkĩhoya na ti tũkĩamũkĩra. Nĩ njũĩ aingĩ aitũ twendete mũno kwamũkĩra, twendete mũno kũheo, twendete mũno gũteithio, no ithuĩ tũtiendete kũheana, tũtiendete gũtambũrũkia guoko tũneane, tũtiendete gũtuĩka nĩ ithuĩ tũrateithania. Niĩ ngwenda gũgũthaitha mũndũ ũrĩa wetuĩrĩire matua ma kwenda gũtũra aheagwo na ateithagio, atũraga ũguo o aheagwo na ateithagio. No mũndũ ũrĩa ũkinyaga handũ akanoga nĩ kũheo, onake akerirĩria gũtuĩka mũheani, mũndũ ũcio nĩ atongaga narua mũno, mũndũ ũcio ndathĩnaga, mũndũ ũcio nĩ umaga gĩkĩro gĩkĩ agĩthiaga kĩu kĩngĩ nĩ ũndũ wa kũmenya thiri ya ũheani. Na ndamwĩrire atĩ ngoma nĩoĩ ũtonga wa andũ a Ngai kũrĩa umaga, ũtonga wa andũ a Ngai umaga kũheana-inĩ, umaga kwĩheana-inĩ, umaga gũtambũrũkia guoko gwaku nĩgetha ũheane. Na ngĩmwĩra mũndũ mũhonoku ũĩ Ngai, mũndũ mwĩtigĩri Ngai na mũthingu, ũtarĩ mũheani no atũre thĩna-inĩ, na kũgĩa mũndũ ũngĩ ũtoĩ Ngai na ũtarĩ mũhonoku no nĩ mũheani na mũndũ ũcio athereme. It is very possible, and that is why it is very important. Ona wamenya Ngai, ona wahonoka, ona watuĩka mũhoi, ona watuĩka mwethi na mũrongoria Ngai na ũthamaki wa igũrũ, mũndũ wa Ngai tuĩka mũheani, tuĩka mũheani. Ũcio noguo ũndũ ũrĩa ũrĩtũma ũthereme wĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Heana, heana kũrĩ andũ arĩa mabataire, heana nyũmba-inĩ ya Ngai, heana kũrĩa kana maũndũ-inĩ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩtambũrũkia guoko heane, heana. Na ndĩrakwĩrire hingo ciothe wona mũndũ wĩna thĩna hakuhĩ nawe, onaga opportunity ya kũrathimwo, tondũ ũrendwo mũteithie ũrathimwo. Hĩndĩ ĩrĩa yothe waigua bata kana wona bata thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, kana mũndũ wa Ngai arũgama auga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũheana, mũndũ wa Ngai arũgama auga twĩna harambĩ ya gwaka kanitha kana ya kũgũra mũgũnda kana ya kũgũra indo cia kũhunjia, mũndũ wa Ngai mentality ĩrĩa ĩgĩaga andũ aingĩ ihinda rĩu, mĩtharie meciria-inĩ maku, mĩgirie no mĩime mweke, wonage mweke wa kũgaya kĩrathimo, tondũ giving is an opportunity for your greatness. Giving, rĩrĩa waheana ũkoragwo ũgĩthondeka rũciũ rwaku na ũgĩthondeka maũndũ maku magĩre gũkĩra mbere. Ngoretwo ngĩaria ũhoro wa the most important type of giving, no mũthĩ nĩ gwetha nyongerere ĩngĩ ĩmwe ngĩtiriha kiugo gĩkĩ. Ngoretwo ngĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo free will giving, no ũmũthĩ no nyende kwaria ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ gĩgwĩtwo tithing. Tithing, the two most important types of giving nĩ free will giving na kĩndũ gĩgwĩtwo tithing. Nĩ kũrĩ ũtiganu mũnene mũno wa free will giving na kĩndũ gĩgwĩtwo tithing. Wa mbere, giving is a free will. Giving, gũtirĩ mũndũ ũgwathaga ũheane, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũgwatha ũheane. Giving wagĩrĩirwo nĩ kwĩrwo nĩ mũndũ heana, ũcio nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ kuma ngoro-inĩ yaku, na ũndũ ũcio ũrehithagĩria mũndũ kĩrathimo, tondũ ti mũndũ wa kwĩra, ti mũndũ wa gwatha. Ũguo nĩ kuga atĩ giving nĩ ũndũ umaga na wagĩrĩirwo nĩ kuma na kũu thĩinĩ wa mũndũ. Giving nĩ itua mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩtuĩra we mwene atĩ nĩ ndĩheanaga ndĩna itarĩ, nĩ ndĩheanaga makĩheanaga na matekũheana, nĩ ndĩheanaga ndĩna nyingĩ kana ciĩ nini. Rĩu nĩ itua riumanaga na mũndũ. But tithing is not a free will. Tithing is a command from God. Tithing is a command from God. Na kũringana na kĩrĩkanĩro, tithing
irehithagiria mundu kindu gigwitwo protection. Ona kirathimo nirehithagia. Ungithoma thiini ibuku ria Malaki chapter 3 verse 10 yugaga atiriri, tathikiri by the way, andu aria mutaheanaga gicunji gia 10 ora mandiko marauga you are under a curse. Acio mataheanaga gicunji gia 10 niguo mandiko marauga you are verse 9, you are under a curse, your whole nation, because you are robbing me. Bring the whole tithe into the storehouse, that there may be food in my house. Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessings that there will not be room enough to store it. Oguo ni kuga ati hindi ria mundu aruta gicunji gia 10 na wihokeku, mandiko mauga Ngai ahinguragira mundu mirango na dirisha cia iguru. Oguo ni kuga atiriri, tithe ri kuheana gicunji gia 10 na wihokeku ri ikoragwo i njira ya kuhingurithia mirango na dirisha cia iguru, gukuhingurithiria mirango ya kiwira, gukuhingurithiria mirango ya kuingira mabururi, gukuhingurithiria mirango ya maundu mega, gukuhingurithiria mirango ya irathimo, gukuhingurithiria mirango na dirisha cia iguru, ukeonera wega na gikeno kiria kiumaga kana kiheanagwo ni Ngai hindi ria waheana gicunji gia 10 na wihokeku. Na gicunji gia 10 ni kuga atiriri, angikorwo wandikitwo mucara wa 10,000 ri, 1,000 ri ndikoragwo i yaku. Na by the way ndakwira, that's not a request, that's a command from God. Uguo ni ta uria riri mundu wandikitwo ni kambuni kana ni thirikari ni arengagwo kindu gitagwo igoti, na icio ona itigukinyagira, irengagwo ni thirikari itanagukinyira. Gicunji kiu gitagwo tax, gicunji kiu gitagwo igoti, kiu kirihagwo gwa thirikari hindi ria wandikitwo ni thirikari, na kiu Ngai athanire Kaisari aneagwo kiria kiri giake, kiu bicio citagwo igoti. Icio ri ndurutaga na kwiyendera. Amwe aitu korwo twiragwo urihwo ucoke uthio ne thirikari igoti, tutingirihaga. And that is why thirikari yatuhigeire irengagira ciayo gikingi-ini, tondu yoi yakone ndukwihokeka. Riu ngikwira atiriri, Ngai witu ni mwega muno, endaga ona icio gicunji gia 10 we amurire we kuneana kana kwaga kuneana. Uguo ni kuga hindi ria yothe warihwo 100%, kindu kiu gioka moko wagiririo ni kweheria 10% otigwo na 90%. Na ngwire undu ungi, hindi ria wehokeka na kuheana 10% uprotectaga kana uheaga Ngai mweke wa go protect the remaining 9%. Aikorwo watai 1,000 watigwo na 9,000 wakagalo irigo rwa protection ya 9,000 watigwo nacio. Itiguthie merimo-ini, itiguthie ndwari-ini, itiguthie ikuo-ini, itiguthie ndawa-ini, itiguthie na mikora, itiguthie na meici, itiguthie hathara-ini. Ngai amekaga sure the 9% is protected because of being faithful na that 10%. Ngai ndakihana thirikari na ciake ndarengagira gikingi-ini, etikagira oneo cie ciothe wewe amuriire ni kwihokeka kana ni kwaga kwihokeka, wewe jiamuriire ni kuheana kana ni kwaga kuheana, ni kuneana ni kuriha kana ni kwaga kuriha. And that is why tukiaria oro wa tithe, mandiko matiugaga give your tithe, maugaga pay your tithe. Uguo tithe si kuheana tuheanaga, tithe ni kuriha turihaga, tondu riu ni ta kuriha igoti. Ona kwa Ngai ni kurihagwo igoti. Mandiko maugaga heanai icunji cia 10, nenganirai kana rihai icunji cianyu cia 10 thiini wa nyumba ya Ngai na wihokeku, nigetha nyumba ya Ngai ndikanage gia kuria, nigetha ndungata cia Ngai itikanage gia kuria, ndungata cia Ngai itikanage gia kuria. Heko ni ucemanagia na muthinjiri Ngai waku kana ungi na kuu uguo bara, mundu ucio muhunyuku
mundu ucio mutarukire, mundu ucio ena thina, mundu ucio wa Ngai akihingirwo nyumba, thina niwe. Korwo ni uheanaga gicunjĩ gĩa 10 na wihokeku, nyumba ya Ngai ndĩngĩkaga gĩa kũrĩo nĩ mũthĩnjĩri Ngai, tondu indo ciatwarwo thĩinĩ wa nyumba ya Ngai irĩagwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai kana nĩ Mũlawi na ciana ciake. Ũguo nĩ kuga niĩ Ngai angĩnjĩta athure anyamũre anjĩhokere wĩra, anjĩhokere ngoro na mĩoyo ya andũ, ndĩmahunjagĩrie na ndĩmaheage kĩrĩra, andũ acio nĩo Ngai agĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra niĩ na niĩ nyonage gĩa kũrĩa hamwe na ciana ciakwa, makarehe gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩgetha mũthĩnjĩri Ngai na ciana ciake matikanage gĩa kũrĩa, matikanahingĩrwo nyũmba, ciana icio itikanage gũthoma. Ũguo ngĩgekora kana wĩigue mũtungatĩri waku nĩ mũhingĩre nyũmba, nĩ ũgekunya ũguo we na ũmenye wĩna kĩrumi. Angĩkorwo ndwĩheanaga igana kwa igana na ndwĩheanaga na wĩhokeku ũhoro-inĩ wa kũruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, pay your tithe, pay your tithe, pay your tithe. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ wanjĩrire atĩ we arĩ kũheo mũcara wake we nĩ arutaga tithe, no we ndekagĩra bahasha agatwara nyũmba-inĩ ya Ngai ta tithe, we acinyitaga agacigayania, akamenya project ya mwaka nĩ kũrarutagwo 2,000 akeheria 2,000 icio. He mũndũ tũrathiaga gũteithia ũkuĩrĩirwo nĩ mũthuri wake akaruta 1,000 ĩyo. He mũndũ wĩkĩte ta ũguo we nĩ marĩ sawa, mbia ciake auga nĩ arutaga tithe, no we acigayanagia maũndũ macio mothe na mathĩna marĩa mothe marateithanio na kũrateithio. Gũtiagĩrĩire ũguo. Na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩagĩrĩirwo nĩ kũgaywo nĩ mũthĩnjĩri Ngai, na no wagĩrĩirwo nĩ kũmenya kũrĩa gĩgũthiĩ na ũrĩa gĩgwĩka. We ndũrĩ mũthĩnjĩri Ngai, ndũrĩ rũtha kũgaya gĩcunjĩ gĩa 10. Wagĩrĩirwo nĩ wĩkĩre bahasha ũtware nyũmba-inĩ ya Ngai na kĩgongona-inĩ, mũthĩnjĩri Ngai amenye ũrĩa egwĩka nacio. Maũndũ macio mangĩ mothe onamo no wetagĩrĩrwo ũheane na ũtuĩke mũheani. Akorwo he mũndũ ũkuĩrĩirwo abatara gũteithio, teithia na kĩu atigia 9%. Akorwo he mũndũ wĩna thĩna, akorwo kuma mwako, akorwo kuma gathĩna kangĩ ũkwendaga kũhingia, 9% is enough for that. But please be faithful in giving and tithing. They are the two most important types of giving. Tithe ĩrehagĩra mũndũ rũirigo, tithe ĩrehagĩra mũndũ protection, yakagĩra mũndũ rũthingo, mũndũ ũcio agakorwo na gatũra mũirigĩre. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Hagai, rĩu nĩ ũndũ warĩa Hagai chapter 1 verse 6, tathikĩrĩria ũrĩa kiugo kĩroiga ũhoro wa andũ acio matarĩ eheani ũhoro-inĩ wa gĩcunjĩ gĩa 10. Now this is what the Lord Almighty says: give careful though to your ways. You have planted much, but you harvested little. You eat, but never have enough. You drink, but never have your fill. You put on clothes, but are not warm. You earn wages only to put them in a purse with holes in it. Nĩgĩthiĩ athiĩte na mbere we no wĩthiĩre na mbere, no maya nĩ maandĩko na nĩ kiugo gĩkĩraria ũguo. Mũndũ agakũheana na gĩcunjĩ gĩa 10 na wĩhokeku. Ngai augaga kana Ngai arauga na inyuĩ ngũtũra marima mĩhuko-inĩ yanyu na mbia cianyu irĩthiaga igĩitĩkaga. Ũguo ndũkanarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mwana ahiũhe mwĩrĩ o rĩrĩa ndarĩhwo mũcara? Nĩkĩ gĩtũmaga hũrĩrwo thimũ kuma gĩcagi, mami nĩ arwarire, baba nĩ arwarire, cũcũ nĩ arwarire o rĩrĩa ndarĩhwo? Nĩkĩ gĩtũmaga o rĩrĩa ndagĩa kandiru, o rĩrĩa ndagĩa tũbeca ingĩteithia natuo, noguo kũgĩaga gĩthĩna, noguo kũgĩaga ũndũ, noguo mũici amenyaga akangora, noguo kũgĩaga kĩhathara gĩkĩkaga wĩra-inĩ? Ngekora mbia ciakwa nĩ ciathire kana nĩ ciathiĩ, ti kĩndũ kĩngĩ, no nĩ tondũ twaga kwĩhokeka na kũruta icunjĩ cia 10 na wĩhokeku thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩgetha ndĩkanage gĩa kũrĩa,
Ngai arauga ngũtũra marima mĩhuko-inĩ yanyu na mbia cianyu iria ithiaga igĩitĩkaga, mĩrimũ, ndwari, ona maũndũ marĩa makuaga ũtonga na indo cia andũ a Ngai itikaga gũtũkora nĩ tondũ wa kwaga kwĩhokeka wĩheani-inĩ na ũruti-inĩ wa icunjĩ cia 10. Ngai arogũteithia ona niĩ andeithie mwene kwĩhokeka ũhoro-inĩ wa wĩheani, and especially nduĩke mwĩhokeku ũhoro-inĩ wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha Ngai arathime wĩra wa moko makwa, na nĩgetha ciana iria ndĩrathomithia na mbeca iria ndutĩire tithe Ngai agatũma gĩthomo kĩu gĩgatuĩka kĩrathimo kũrĩ o, nĩgetha investment ĩrĩa ndĩreka thaa ici na mbeca ndutĩire tithe Ngai agatũma ndĩkanandigĩrĩrie na ruo kana na maithori, nĩgetha maũndũ marĩa ndĩreka na wĩra ũrĩa ndĩraruta na mbeca ndutĩire tithe Ngai akaũrathima ũtuĩke mwega ũmũthĩ na ũgakenererwo nĩ ciana ciakwa rũciũ, na nĩgetha ũtonga witũ ndũkanathire o rĩmwe na ndũkanathire rũcinĩ rũmwe, ũtonga witũ ũrigagĩrĩrio kana ũprotectagwo rĩrĩa twaheana gĩcunjĩ gĩa 10 na wĩhokeku. Ngai aramũrathima, Ngai aromwĩka wega na thiĩ na mbere na kũmũtungata. Rekei tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩngũgũcokeria ngatho nyingĩ mũno nĩ mwĩroreri na mũthikĩrĩria ũyũ waheire anũmagĩrĩre athikagĩrĩria atekũnoga na mwathĩrĩria kĩrathimo gĩaku mũkinyĩrie wega na ũtugi waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mũrũguo Jesũ mwathani na mũhonokia witũ twahoya. Amen. Thank you so much. May the Lord God bless you. Thank you.